Wendi wake wa gũtigĩrĩra icigĩrĩra iria ibatiĩ gũkorwo na mĩtitũ nĩ ciagarũrũka na gũtuĩka cia rangi wa mĩtitũ nĩguo ũkoretwo ũkĩhe mayũ Elijah Mwaũra ma kũhanda mĩtĩ mũtitũ-inĩ wa Gĩtambuci, na gũkinyĩria rĩu nĩ ahotete kũhanda gĩcunjĩ kĩnene kĩa mĩtĩ mũtitũ-inĩ ũyũ ĩrĩa arehoka nĩ gũteithĩrĩria gũcokereria mĩtĩ ĩrĩa yaheire kumana na mwaki mũtitũ-inĩ wa Aberdares. Kĩoneki gĩakwa kĩrĩa ndĩrenda gũthiĩ na mbere ngĩhandaga nĩ tondũ kũndũ gũkũ gwitũ nĩ tũkũmenya nĩ tũgũteithia maĩ ma gũkũ nĩmo makoretwo mathiĩte ta iria-inĩ rĩa Naivasha, nĩmo mathiĩte Oroborozati, na nĩmo Mũkenya wothe arakorwo agĩtũmĩra. Gĩka akoretwo akĩhũthĩra hinya wake kĩũmbe kũhanda mĩtĩ ĩno, nĩ ahotete gũkuruhania andũ a matũũra ma gũkũ arĩa makoretwo makĩnyitanĩra kũhanda mĩtĩ ĩrĩa arehe na magakenera maumĩrĩra ma ũgarũrũku wa rĩera ũrĩa ũrokania na ikinya rĩrĩ. Rĩu hau tũkinyĩte mĩtĩ ona mbura nĩ ĩroka tondũ nĩ handĩte kinya mĩrangi gũkũ rĩu nĩ tuonaga mĩtĩ mbura nĩ ĩracoka, no hĩndĩ ĩyo kwarĩ kũũru mũno, ona andũ makagĩa na ihinda rĩa kũigua ũũru tondũ nĩ monaga kĩrĩma gĩkĩ nĩ gĩathira. Tondũ kĩrĩma gĩkĩ gitũ nĩ gĩcokete riri na athiaga o mwaka akahandithia, athiaga mũgũnda akarĩma, okorwo nĩ mboga na karati nĩ cia gũcoka ciakũra ageta anake magoka makahanda mĩtĩ. Na ũma na kĩhoto ũndũ aingiuga no njugire inyuĩ a Kenya tũnyitĩrĩre ũhandi wa mĩtĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta mĩtĩ, tondũ mĩtĩ ĩno nĩyo mĩtĩ ĩyo muona ĩno ĩna haha kĩanda, ĩyo nĩyo mĩtĩ ĩrĩa mĩnene ĩrĩa ndanjirie kũhanda 2017, he mĩtĩ muona nginya handĩte ya 2018, he mĩtĩ handĩte nginya ya 2019, gũtirĩ o mwaka itahandaga. Nĩkĩo mũrona nginya ĩno mũrona haha ĩhana ta ĩtunĩhĩrĩire nĩ ĩrĩa ndĩrahandire, na mbura ĩno ĩrarĩ kuo tondũ ti wega Mũkenya ũmenyere nĩ watema mũtĩ ũcoke ũtuĩke ndũkũhanda mĩtĩ. Nĩ ũndũ wa mũtitũ ũyũ wa Aberdares gũkorwo ũkĩhĩa mahinda kwa mahinda, imwe cia ihumo cia maĩ iria irutaga maĩ kuma mũtitũ-inĩ ũyũ ikoretwo ikĩhũa maĩ. Tondũ tũngĩkorwo ihumo cia maĩ nĩcio tũrathiĩ tũgacithereria, gũtirĩ ũndũ ta nganja, no nginya maĩ mathiĩ na mbere makĩhũaga, na mahũa ona ithuĩ tũtigũteithĩka tondũ riũa nĩkĩo ũrona kũraura mbura ĩtarĩ nomo, ũkona mbura yaura nene tondũ nĩ twambire tũgĩthũkia rĩera. Ngũhoya thirikari itũ ĩmũteithie na mbia na ĩmũteithie na aruti a wĩra, tondũ harĩa Mwaũra aronekana ũguo athiĩte kĩrĩma gĩkĩ gitũ njũĩ citũ nĩ ikũiyũra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.